kana gya Senate kore ya Muranga County kiamane Jubilee na ne totali ya maundu macio mothe gwiciria no tabito tigana ndeto icio nigetha ngurie kaundu kangito mathaa matana irekirira president ni aragwetire indo waiga nurakinire ugo president acimanitie na thuri na ni ma president agikaria na thuri ni aramerire maundu maingĩ na nditũire tũragia hutataniro yake na deputy yoimire ha gucia president ni arabirie kutuhutiriria ni tũrũ ta tũrĩ kutwanekeka hihi tũndũ tũrĩa atarĩra andũ for the first time ni hĩndĩ ndĩraiguire president akĩgweta kaũndũ gaka kana gwetwo nĩ andũ angĩ na njĩra nini no president nĩ hĩndĩ ndĩraiguire ambĩrĩrie gũkagweta your thoughts meciria marĩa managũkĩire na hihi tondũ ona me nĩ ũkĩrĩ hakuhĩ na tondũ maũndũ maya ma thirikari ũkoretwo wĩ mũtari wa thirikari hihi no ũgĩtũhe ona insights njerũ ndikĩũĩ professor mbere aya twathondeka katiba ĩno ya 2010 na nĩ ũkĩũĩ ũgĩthondeka kĩndũ no nginya hakorwo hena tũmahĩtia tũkuoneka katiba ĩno nĩ tũkwenda tũmũrĩke mũno gĩtĩ kĩa deputy president na deputy governor deputy president na deputy governors tondũ according to me na ndikuigua ndĩna guoya ngiuga ũguo those are death traps. Agreed. They are death traps. Nĩ death traps tondũ arĩrĩ why niki kĩngĩtũma invest billion ciakwa nĩgetha nduĩke president angĩkorwo ndĩ guarantee nĩ gũtuĩka deputy president go invest na binu cia kweheria president nĩgetha njathane tondũ gũtirĩ kĩndũ kanjeheria wathiĩ Tanzania Magufuli nĩ aragũire rĩu muthe twĩna Suluhu arĩ ciriki ciake ciarutire nĩgetha thane kũndũ kũu nĩ mũndũ wa kũingĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũngĩ tiguo rĩu gũkũ nakuo gwitũ Kenya it's the same na tũgĩthiĩ into the future tondũ bũrũri ũrĩa andũ ogĩ mũno ũgĩ wa Ngai na ũgĩ wa ũcaitani ũgĩ ũcio wa ũcaitani rũrĩ tongoria na nĩguo atuĩka atĩ president hitũ matirikaraga harũcio arama gũcoka thutha wa Uhuru tondũ Uhuru nĩ wa mbere na nĩguo ũrĩa atwĩra arĩa tũkoretwo tũgĩikia maitho twarĩ kuo 2015 hĩndĩ ya president abdicate kana eherire gĩtĩ-inĩ kĩa president agĩthiĩ Hague ICC kamweke kautha just that gap ũrĩa watũthomithirie atĩ kũrĩ mũndũ ahĩahĩaga ũguo president agacoke akahĩahĩa ũguo aheo instruments of power na maũndũ ta macio tũkĩamba tũgĩikia ritho hau tũkĩona na gwathiĩ right ũgacoka rĩu ũgakĩrora ko nĩ ta mĩikarĩre rĩu mũndũ wetagwo Hosni Mubarak asucceedire mũndũ wetagwo Sarat kũrĩa Misri Sarati akĩrĩ atĩa jeshi-inĩ wanyita akĩruta wĩra wake ũcio nĩguo nĩ mũtego ũngĩ wa gatatũ rĩu nĩcio president egũkĩgweta ũhoro wa impeachment ũkarora wĩna itĩ nĩ woete itĩ ciothe tondũ nĩ ũndũ wa rigging ĩrĩa yarĩ kuo 2017 March ya Jubilee ũkamenya from Mount Kenya region na Rift Valley wĩna majority of 6 ũkũnyiti itĩ nini mũno mweherie president through impeachment na ũguo kũnyitana na Raila it was a clear gone case the president didn't stand a chance ũguo andũ a Mount Kenya nĩ watũrehere kĩmũndũ nĩ ũreka atĩa what is problem with being strategic? The president was just being strategic akĩgana nyamũ ĩtagwo kĩrĩa proaction handũ ha gũtuĩka reactive agĩtuĩka proactive na asave thirikari yake for the next 5 years rĩu ndĩikara harĩa mũnene wa bũrũri ikarĩtwo ũkarora njata na ũkarora matu ũrore marakara marĩa mena mũthuri ũcio tondũ nithuĩ twakĩrire mũndũ ũcio na kũu tukimwira nĩ gũtuĩka kĩ deputy na nĩ tũrutithanie wĩra nĩgetha tũhonie bũrũri ũcoke na ũrathaka siasa hĩndĩ ĩrĩa bũrũri ũtarĩ hega so nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio mũnene aroigaga it is not extraordinary tondũ tuonete nginya ma deputy governors magĩathana na arĩa angĩ magĩathana na tũnginya tũkariganĩrwo nĩ arĩa marũĩire gĩtĩ kĩrĩkũ na mbeca ciao rĩu gwĩciria in the future what we need ũhoro ũyũ nĩ wagwĩte na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ hau kabere tondũ harĩ maũndũ so on to oath wako gũtuĩka government advisor wa thirikari kwĩ maũndũ tangĩanĩrĩra magatuĩka nĩwe source but I have told you that the seat of the deputy president nĩ death trap nĩ mũtego wa gĩkuũ na tũngĩhota ũrĩa tũgwĩka in the next tũgĩbĩria ũhoro wa BBI kana gũcenjia
katiba eno inene the framework undu wa mbere gwika ati ni gutuika ati the deputy president should not automatically succeed the president. There should be a limit. We go back to the 90 days or 60 days. Tondu as long as the deputy president is there na ni mundu ambitious, tutuli horo wa Ruto, tutuli horo wa anyone in the future, tutuli horo wa office. Me personally ni digitida giruira gite kia president, igiruiro gite kia deputy, beshiri cio the go thagirari cia gwika campaign billion icio cia gwika campaign nigetha nduike raisi ri ndiki huthe gukiheria mundu ona njira ikuoneka feasible wakone impeachment ndike guri andu othe wakorwo ni kiria. So what does that mean for the stability of our system? So for the stability and security of our system, we must rethink the position of the deputy president. Na think in terms of securing our constitution, tondu turona ni tutire na integrity iri mabũrũri-inĩ mamwe. Ucio kiorore nginya America ta mundu gwitwo Johnson na aria angi Kennedy assassinatwo, the other one went to rule na aria matia makaga. So we need to ensure the security of the president either through impeachment na clear digatuikaga induced from inside ni andu aria marekate. Yes. Na wacio korwo na deputy governors, it is the same. Na governors na deputy governors ukonaga kuri na mukaniriro ucio na mifango ya muthemba uriku. We must be very careful. Agreed. Well, okay. Tuyoka kulikiriria professor kuri andu maroiga na kai ni kandu igwite na gwenda kuwa mung'ethaniro ndacoka ndarikana aria ingenda gwita mung'ethaniro maria thirikari-ini koguo tita mung'ethaniro makoiga president gukorwo ario mutongoria wa kama kia Jubilee na president kuoneka ndareherera uteti uria tugiuga ni uteti active, uteti muhiu. The president is trying to succeed himself. No igwite kagoto kau. Yes. I think that's bullshit. That's not right. Tugirukira mabũrũri maingĩ kiama siasa cia kiama na thirikari are two separate things. Ni very clear Uhuru ni ekwera thirikari-ini na katiba ni yugite na kwa president. No ndiri handu yugite ndago kuthi na mbere ku participate in politics. Okay. Uhuru ni mugi na gucene ataririo horo cio gukira meciria maya ati arenda gutuika prime minister, arenda gutuika ki ati the Russian Putin Medved kind of scenario ati kaidaga kwa tuika president akiwa tuika kiria. I think Uhuru is a statesman on an international respected who dagithi horo wa prime minister. The same argument no rero through he Raila Odinga roretwo ne project. Raila dagituika project ya mundu icio no propaganda tondu ukimenya Raila akoretwe na hinya by himself. Ugu dagituika project ikoragwo kahuno ikamundu wa kunyitirira. Raila ti mundu wa kunyitiriro burire ya kunyitiriro ati nigetha yaice mego macha tutige kuhenania ya kunyitiriro no kia mekete kunyitana na munene wa bururi nigetha make bururi. Ugu idea yati Raila ni thegio ya kunyitirwo that's a bit too off. Tondu nakimenya kina 44.9 yes, which about 45% ya constitution hajidetwo na Uhuru na 5.2%. Ndio sio akini na hinya wake na ona gushindana he does not need Mount Kenya, to be honest. Na how no direda kwariria ndo Mount Kenya. Okay. Igenda kumera atiriri tugie na ugitora wa nyamu yathi akirekaniro kiugaga tondu kugituika ati ni ithui Raila agutonya atari na kura citu na atuike rais na ni agutuika read my lips tondu ithui tukaga mathabu ugikarora na ni ara support ni kiria ni Uhuru na njire wa mutsupportete. There is no way Raila can be defeated. Na Mount Kenya twari okuo tugikia kura andu a Murang'a na Kiambu ithu tutikirie Kibaki 202 tondu meda kuhitha history yao. Tutikirie Kibaki ni atuikire president. Atuika president urore constitution ya thirikari yake ya mbere ya 202 ginya 20 kiria ginya 207 yari largely Meru na Mount Kenya East. That's good. Yeah, andu akiambu twacoka gukana Uhuru na aria angi tugiuka thirikari ikete atia tuhige thirikari ya Raila ndikana fomu tutari kuo ati tondu ni thwe tugire tukurugama na ng'ania. At the same time
andu gukorwo magikia mwena na mwena uyu it's also strategic ungikirora ginya andu a Rift Valley umuthi kwi Ruto haha ucio nginake Gideon na mwena uriko tutikaro ya tu no wangania ni ati nyumba ya Mubi nyambe njuge nyumba ya Mubi ndiciraga nitwatigire gucira ona tigaru uhuru agitwita andu magacira twacira tukurufu uhoro wa guikara the strategically tugacira tukamenya no guthie kuria na no guthie guku tuticiraga uguo tuge tugikia kure no tumenye ati thirikari iri goka no ginya twakora kundu kuriku kundu ku tondu indo ciothe ciumaga thirikari-ini mawira mothe moimaga thirikari-ini tondu mugikundu ndoi guikara opposition tutiui tondu tuturete tuciaritwo na tuombirwo ni Ngai ura tuombirwo twathanage na tukaragwo wathani-ini na ginya tukebanga mwangi na maina kana irungu nigetha marika macio tutikana korwo kuri mundu utareki thirikari-ini mwana giciarwa wa Mugikuyu akoragwo thirikari-ini na agikua muthuri wa Maturanguru akoragwo thirikari-ini ni ura twebangi psychology itu na DNA citu itiri opposition twaiguithania hau no uregane na kiria uria kugaga ati Kiambu ni gucenjia tikota gucenjia ithu tukore tuciaragwo mwana aciarwo ambaga kaheo aciaragwo ari kiama kia wathani mwana wako icio no amenya ona igituma tu amathani njitagwo Mwangi tondu muthuri uria nduitwo witagwo Wanguru wa kule Murang'a North ari wa Mwangi getwo wanyita tuciaragwo in the party of leadership riu gicoka uge ati ugukorwo tare thirikari-ini ugakorwo ku so we must strategize to be in the government na tuikie maitho build our region turone na kuja uri ariangi maroiga tukorwo handu hariku handu hau tukana wanyita tuge na uge tawa nyamu yathi tondu mwathani atwira na tuhige tutikana korwo ati tukariragira na kuria opposition tondu tu opposition nigwe kate ukarata opposition ithu ciaretwo twathane na tutongorie tukirikia wetoka undu hi kare ugera kuri kaundu kaingi gwetania ati no hagu tukugite no njirire kiama kia Jubilee tondu ni ndihite na ndi member na ni gwenda muno tuthie matura-ini na ugi tondu kiama kia Jubilee kiagirwo kumira kina majority of seats nigetha tukahota kunegotiate thirikari ino yukite uguo ni gunyita mutongoria wa buri mbaru ati tukorwo ithuothe turi Jubilee na tutigakirigiriria riangi mundu kwenda guthikiria kingi ni athie no tumenye muoroto witu ni uriku ucio ni undu wa mbere wa keri tugie na uigiriri Jubilee tutikarute mikora tucokie mikora tondu gutiri mukora wa green na mukora wa yellow yothe ni mikora tiguo riu tweherie mikora across na ndirakeni muno ni andu ana Ikuru tondu moigire mundu umwe hau ne gutonya tondu ari kuria NYS kado na amwe ni twehereirio ni Ngai magathimiene ria magirwo guthie tutikamagirie riu ara magigua Jubilee ne therire muno na matikwenda guikara nyumba theru uguo mathie miene wegi matige Jubilee etheru no mutikambirie kuhocia kuu mugicerana na tumundu kuu matura-ini ati ni nyumu ati mwina experience ya ici tukinya hau. Thank you Professor, tukwendithie muthenya mwega. Thank you, asante sana. Haya, Airtel 4G network ino ni gacirite muno makiria na ikanyaga naguo the bururi-ini gutiri handu ngathie umiage